Thutha wa gutirihwo gwa githurano kinene kiumia kihituku, ajumbe matiganite na aria marathurirwo iturwa-ini ngurani ni mathiete na mbere gucokeria muingi ngatho ni undu wa kwiyumiria kwa uingi na gutuithania ngano na thawani. Gavana muthure wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu ni etafanĩtie igongona ria mahoya thukuru-ini wa secondary wa Muslim tauni-ini ya Kitui kuriranĩire gukinyanĩria maria mothe eranĩire hindi ya kampeni ciake. Hakuna mlango utafungwa, mtu ako na sando, mtu awe na viatu, mtu awe na nguo safi, awe na chafu, wewe ingia ofisioni yako. Hakuna mwingine. Hakuna mwingine. Hakuna mwingine. Jameni, naomba tuende kufanya kazi. Ngilu araumagarĩtio ni abunge matiganĩte na aria marathurirwo kaunti-ini iyo. Hakuna mtu atakaa chini. Hata mikutano tukiwa naye, tafadhali msilete mahema na msilete viti, tutafanya kazi tukisimama. Kũgena kwa mũmbunge mũthure wa Arari kaunti-ini ya Kiambu John Aburu ni athingatĩte ateti gũtiganĩria ũteti na kũrutĩra mũingĩ wĩra. Kahinda gaka mwahe twanjie twĩ hamwe. Ũrĩa ũrarĩ mwena wakwa na ũrĩa ũtararĩ mwena wakwa, mũke tũnyitane twake rari itũ. Arĩa maragũire hakiri cianyu no ndĩracienda nĩgetha mũnyongagĩrĩre nĩgetha rari itũ yagĩre. Kũkorwo muoroto waku ũrarĩ rari, nĩ wega ũke tũnyitanĩre tuone ũrĩa tũgũkũria rari. Tũthondeke mabara, tũthondeke gĩthomo gitũ na mũno makĩria rari itũ iguĩke national politics-inĩ ũtongoria-inĩ wa bũrũri na gũtetaga kwarĩrĩria maũndũ mbunge, gũtua macira mega na mũno makĩria gũkaga kũnyitanĩra na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo public participation. John araiyũkirie ũhotani na kĩama kĩa Jubilee thutha wa kũhota mũmbunge wa rĩu wa Arari Mbũrũ wa Kahangara. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.